nitaendelea kusema asante kwa upendo alia matu kama kwa maji before we finish. Ndio sekunde tukulio naona bado vijana wa online kwa hivyo bado wanaona ndio ya ndio iko na ndio fully online church our friends in diaspora na ile yenyewe wana checking wanaona kutakuwa kuja na msi ameelekea kinakatimu Farodi Babayo, all those people who have made it even to come to see me at home, nashukuru sana. Na leo it's all the same. Mimi nisema asanteni sana kwa jambo la kamiti to thank you mono our leaders kulitra kubwa kinyago kinoga bio wana crossati msinero wale kuduyo wake no ngikinya hapa I really don't have words, Karatu. I really don't have words. Mimi said thank you, our Reverend Zakayo, our Secretary, Chairman, Gayao Tulia, Hidene, Atomo, Wakio, Tuika Corona. Nimesema asante mtu tena na mwadanya Cherusini, katika na ilimi na still mwashokomoka na Mungu. It has been a big day for us. Na leo ndio mara moja mbele yetu. Bogo ndio makobe salome ndio matembeo na mtu joy mchebe robo event na Brandon na yuma na make sure that we are good na ndio watu msie kama tulole kwa thank you muno hadi particular kama mwanya na wabadilisha negotikira kwa kama na hiyo piu chama kama na ndio they are taking this so seriously. And they go on much kwa moya nje ndio hivi na yangu na hivi muno odomo na asiaki. So amemera kitu thank you ni kudina ndio tutalea ona ni kudina ndio by to mashaka ya. Thank you very much. May God bless you all of you. Kila mtu na jina yake buzi. Ukiona mtu tunamwambia Bishop is happy kabisa. Na Bishop akasema asante. Si ndio hiyo hii? Ukiona mtu mwambie tu Bishop is happy na amesema asante. Hiyo tu ni ujumbe wangu kwa sasa. Rose Pro kaje tukaito ayo tumetaka kusoma kana bidhe ogo mpre video ba ona to tiba kama ya moja baada ya tuika tena chama ora kitu ya gasi aende ndio mimi kushoka ndio kwa gasi ndio kita yale na but these are more than a sister to me. Imagine everything when she left for UK, she left all she had with me. Non I could get there. Thank you, Lord. I hold you tears deep in my heart. Bishop Kasha, thank you for all that. Now, nobody will be the chairman, the Bishop Kasha, whoever will be in transport. But you Bishop Kasha, thank you. Even Mekana Mini, Makanda, Mito, Kiabu, your wife and the family, the record better one, power water, in the Sana. May God bless you. Watu wa Kristo tichapa na wengine I salute you. Nenda Kenya. Bishop Maina pelekea kanisa la Gracia salamu zangu. Nimeshukuru sana na nimesema asante. Je, kana aga online ni mara hiyo mara hapo. Ninasema asante kwenu. Thank you very much for loving me that much. Gina mmoja ya for kule ni mraga na sema ona hapo jana. Nashukuru sana kwenu yote. May God bless you. May God be with you. May God bless our nation. May God bless this church. Bishop, MCT mele kukonete kukuena. Nadire, nadire, leke jete askofu, igenda atuliki na benediction. Karibu askofu. Karibu mwela. Gene kwa moto uke. Kada sikili ya kuhea.
mwathani arogoco ono ngikono kithikiri kumukane kidogo tondu ndui muthuri wa kuria maika uria maika ngimwera ruto na ndege ndimwere ati kana kuma gwakwa gitini na ndarakoma gitini tondu gwi gitanda tondu nie ndi mwega ndi gitanda no tondu gutire kĩndũ mwathani arogoco no rĩu-rĩ ũngĩkĩrora hunjirie kanitha wakwa nĩndatongoreirie nake wakia na rĩu ndĩrakĩona okĩte ngirie gwakwa nja wewe ndakĩgerie gĩkĩmwĩrwo njenjerio ndĩte ngirie gwakwa nja na ndirĩ na thĩna no menye airĩtu aku nĩ mariũka gwakwa nakwa nĩ mariũka na ũngĩtwarana na ciana yaku tondũ niĩ ndĩkĩoria tũrathimana na mageka atĩ na makarathimwo na magatherema history itũ na njenje rĩu wembere kũrĩrie na kũnene mũno ĩkũnene ũnaigua kĩmũhemba ĩnyuĩ ende no tũngĩcoka na thutha harĩa twambĩrĩirie ithuĩ no Ngai watũiguĩrĩire mwathani arogoco no Ngai watũiguĩrĩire tha ona inyuĩ aromũiguĩra aromwaranĩria mwathani arogoco ĩndĩ mwĩre amakoragwo na mũcio wa na rĩa twĩte rĩrĩa arathimana ningĩ gũtamĩho ũngĩkĩra ũngĩhamũna no gĩkĩrĩire nĩ harĩa wakoma Chokia na kwa miskini mwathani arogoco yati tumanĩtie kũraiũka wendo karaihu no nĩndĩracokeria Ngai ngatho na ngũrie na ngaro iria njũria mtoto wa dadi ndo amurema mukanjikĩria nĩmenyaga harĩa hutagia gakira mwathani arogoco nĩ athikagĩrĩria na athikĩrĩria nĩ akira na nĩ athiĩte wega mwathani arogoco so thank you very much na tũgĩthiĩ na mbere ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ bata mũno nĩ kwĩrutĩra gũtwara mũndũ nginya kaburi na nĩkĩo tũraheana ngari citũ mbathi citũ nĩgetha andũ matikanae gũtigwo ĩtagwo Bishop Peter Gacara ndungataga na kanitha wa Power of Faith Church International kũrĩa Kiambu Town kanitha ya kĩanda no ingĩ moe Furaha Worship Center ũguothe nĩkuo ngoragwo rĩu niĩ nderwo ndĩmũhoere kĩrathimo na no kĩo ngũmũhoera na hoye njuge atĩrĩrĩ mwaka ũyũ gwakwa ndĩroigire is the year of divine favor and special blessing ero ũcio mũriganĩtie divine favor ndũkĩmwathĩrĩria ndũkĩmwĩra ndagwathĩrĩria divine favor and special blessing kwĩna ũndũ ũkenetio mwaka ũyũ tanathira tamakani ũkangeithia na guoko wĩna milioni wĩna milioni tondũ ũcio mũriganĩtie kana nĩ ahana milioni takwĩra wĩ millionaire mwĩra wĩ millionaire rĩu ona ingĩikara thĩ nĩndarĩkia baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũgwo Jesu Kristo nĩndakwambararia na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ tiga nĩ tha ciaku andũ aya mangĩthagathaigĩtwo nĩ caitani na magathiĩ no nĩ tondũ wa tha ciaku mwathani magakirĩrĩria makaga kũnoga makaruta indo ciao na iria maruta ũmũthĩ mweri ndũgathire itatũcokereire imacokerere maita igana kwa igana na nĩndĩretĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũndũ wothe ũgũkanyanga gũkũ nginya mũthenya wa mathiko mũndũ ũcio ndagakua atarĩ billionaire ona agagũtuĩka nĩ agakuhĩrĩria tondũ irathimo ciothe ciumanaga na kũrĩ we Jehova we Ngai nĩ tondũ wa andũ aingĩ maruta indo ciao nginya mwene gũkũ wona ndaramaka araheana ndiũĩ kana nĩ aramenya kũrĩa ikoima kana igathiĩ atĩa onake ũromũririkana ũmũgitĩre na nyũmba yake
ona nigetha ona muthenya ucio tutikanarware muthenya ucio tugakorwo turi ahonu ithuothe nigetha tutikanatire o thiini wa ritwa ria ithe witũ na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. And now may the grace surely all the days we shall dwell in the house of the Lord. Tapokire hanini ni Bishop Uraria nĩngũkũgweta rĩtwa rĩa Uraria nĩgetha ũranjĩra atĩrĩrĩ nĩwe wekĩra ngũtũko mwareka inyuothe Ngai aromũrathima na mũtikarie rĩngĩ. Haya, orera yo omũrũgamĩte ũguo Bishop nĩaranjĩra ndagathe ũndũ which is very important. Mũndũ ũrĩa ũkugĩte nĩegũtũhe ũhoro wa chopa acoka agarũrwo na ekwĩrĩtwo chopa nĩ 180 nĩatũma 200 arĩkia ũhoro wa transport yothe na ngari yothe ya mwĩrĩ. Monica Ngugi from United Kingdom ahũrĩrwo rũhĩ wega. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Apostle Adam tunakuona we recognize your presence. Inyuothe rĩu inũkai Ngai amũrathime maũgũrĩre mũndũ cai ũngĩenda. Hallelujah.